Thutha wa gwĩtĩka mbu ya aikari a itũra rĩa Gakindu ihinda rĩa mĩeri 2 mĩhĩtũku ĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri kũrĩa gwakoretwo na ciĩko cia ũnyitani wa kĩahinya na matuka gũbunjwo, mũthenya wa ira mũndũrũme ũmwe nĩ arakuire na ũmwe arahonia nguraro thibitarĩ-inĩ wa Mũkũrũ-inĩ thutha wa gũtheca nguo na tũhiũ nĩ ekinaĩ. Aikari aya maugĩte maraikara na hahu kuna nginyagia atwarithia nduthi marahinga mawĩra tene nĩgetha mainũke nĩguo gwĩthema na ũgwati wa gũtharĩkĩrwo. Koguo na ithuĩ tũngĩenda kũria onokorwo nĩ rũhonge rwa GSU reke gũkũ moke gũkũ tondũ kwĩna macinarĩ ciothe na mangĩenda gũtigĩrĩra nĩ mamenya nginya arĩa marathecana na tũhiũ no kũhotekeke guo kũringana na ũnyitanĩri wa thirikari. Mũingĩ ũyũ ũthiĩte na mbere na kuga atĩ ceceni ya borithi ĩrĩa ĩkoragwo hau mũng'etho wa Gakindu ĩrĩ maabitha ana tu na ũguo ona mangĩthiĩ kũhũra birigiceni ceceni ĩno ĩtigagwo theri. Tathigĩte ta hinya wega matigara gũthukara ũndũ yothe ya Gakindu yothe rĩu magĩkorwo marĩ mwena ũyũ na angĩ mwena ũrĩa rĩ gũtirĩ nĩ mũnini na mĩko ĩkagĩa chance ya gũthiĩ kũhũrĩrwo na gũkũ karuma indo na kumia neo. Ikaya rĩao nĩ kũrĩ thirikari ya kaunti mekĩrĩrwo matawa nĩguo kũingata nduma taũni-inĩ ĩno na oho mongererwo maabitha a borithi. Atwĩkĩrĩre matawa raini ĩno yothe ya Kĩanda tondũ rĩrĩa rĩothe gũthecanĩtwo gũthecanagĩrwo raini ĩno ya Kĩanda. Ũguo nĩ tũngĩbatara matawa saidi kũgĩe na ũtheri tũcoke tuongererwo thigari nĩgetha nacio ikahotaga gũteithania atĩ aya mangĩkorwo marĩ tarĩu mangiuma gũkũ thĩinĩ gũtigagwo ũtheri. MCA wa mwena wa Mũkũrũ-inĩ ya ithũĩro Antenacio wa Kabaire augĩte ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ njũragano ĩyo ya ica ikuhĩ. Nĩ wega tũgĩe na borithi cia kũigana nigetha tukorwo twina security njega gũkũ tondu gũkũ tutingĩtĩkĩra atĩ tũgagĩkomanagia na ngũkũ tondu rĩrĩa njakĩtie matawa macio nigetha andũ no marute wĩra kinya thaa 4 na mũndũ ahote kũgĩa na wonjoria akorwo nĩ arĩa me mĩkawa-inĩ akorwo nĩ arĩa mena indo mboga marendia na arĩa marendia nyanya nigetha mahote kwendia. Akĩaria na njĩra ya thimũ mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ Anthony Kiai augĩte atĩ mĩtaratara ya kuongerera maabitha borithi ceceni-inĩ ĩno nĩ yambĩrĩirie na ica ikuhĩ nĩguo gũkorwo na mũgarũrũku na nginyagia ciĩranĩro ici cikorwo ikĩhinga mũingĩ wa gũkũ waya ũgũthiĩ na mbere na gũikara na hahũ. Mũkuu wa ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Gakindu nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩra o gwakĩa aikari maikaira thirikari ĩingĩrĩre nĩgetha ĩtigĩrĩre nĩ kwagĩa na maabitha a borithi a kũigana a kũiga thayũ na ũgitĩri. Ngĩriboti na Kameme TV kuma itũra rĩa Gakindu cokia ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyĩrĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.